O uria ngikiugire tondu Waihura ndagigwethera arata tugire muthenya wa Thursday muthenya wa rucio tukerera marigitari ugetha ndagitari kana clinical officer murata waku thiini wa sako yaku mwana nehiuhaga utuku 2 ningetuongerera wakiri wakorwo ni huraga migwe iri ya njau wakorwo na kaiciu ugakimwira one for the road wakorwo ni uthinjaga ndova ugakimwitira mbaru mwakiarangia wakiri joint tenancy kwa muhiano andu mathondeka ciama ugakora ciama nyingi muno guku makaguranira mugunda kwa muhiano Nyanyuki etiguo no mugunda ucio ringi matinakorwo mathondeka title kana ona guku kambuni turiri ni koragwo kwina sako okora sako ni yathii yagura igithaka na guku igitengera kana kundu kungi andu itoe barathie marindi gwika atia ndero wagura mugunda marindi ni guthie kuhanda mainabo riu watho uroiga atia itondu haya twari na mundu uranjirire atiriri miaka iri riu wakiri tawe andu miaka iri winayo riu ndukahingure kambuni munyitanire na andu no ukihingure ya family ndio kana yandarire wega yaje ati kwi miaka ikinyaga riu tondu rakimenya uria guthiaga ri nyihanyihia andu aria maranyitanira nao indo muno naguo watho uroiga atia ona joint tenancy ri kwa muhiano mundu na mutumia iyo andu matiandikagwo indo hamwe kana na ciana riu ri watho ni ukoragwo na maundu meri ma unyitaniri wa mugunda hari andu kiumbe koti carbon koti carbon ona ile carbon tondu watho auga a person irifaga to k kogo carbon ni wethitwo ta both an artificial and a natural person no ni undu wa debate ito yo muthiri turari horo wa watho wa igai kogo turari horo wa andu kiumbe undu wigi andu kiumbe ri watho waragi horo wa iyo wagweta ya mbere joint tenancy yes na hagacoka hagakorwo na gitagwo tenancy in common so advice yakwa ta wakiri mukiguranira ngundu na mundu ri tiga kwenda kuguranira ngundu na mundu ta we mundu kiumbe ingira thiini wa carbon twi hamwe kana urakona thiini wa kiama kiu kianyu registered mukagura ngundu na ritwa ria kiama tondu ria carbon tondu heno gwati na ndukariria muthenya ucio ungi Waihura tugakorwo na inyo na nginya muthenya ucio ungi tukari horo wa joint tenancy uhoro wigi unyitaniri wa indo joint tenancy na tenancy in common tondu hena riri tau hena mundu twaragia nake murata wakwa kanjira karora ciana akaona mutirio gikuongera akendia property agaka fane apartments akamagaira marihagwo riu karanyita kuko athondeka kambuni ona kene arihagwo no gutiri mundu ungiuga ati nwendie tondu irari indo cia ithe iyo ni ukuga perpetuity hau ni twamba kuma kiri hanini hau ni tuguka ningugutariria hau ri hathiaga ona wakino gutaririe twambe twihingiririe haha joint tenancy na tenancy in common haha ni handu hakoragwo na ugwati munene muno kwanja property ya joint tenancy na no ndare mundu wothe urathikiriria umuthi nora mwiroreri akorwo he gataito mwandikaniire na mundu ungi uguthuke kwa wakiri waku na ihenya umuhoe mataro moria ungihota ku register kaundu kwa migunda ati property yo ono mo wanyu angihuruka uri ungi ndagatigwo na tondu ungiaga ku distinguish kana ungiaga guthutukania gatagati ka joint tenancy na tenancy in common na niko ndakwira ni undu urenda gwika ati sorry take nyambe gutinie mundu wothe utatonyete thiini wa joint tenancy
kana tenancy in common no umwire ambe atige ambe arie na wakiri wake nĩ one wakiri wake amwĩre rĩu rĩ nĩ tũronire ng'ũndũ Makũyũ ĩ kana twĩna ng'ũndũ ĩ harĩa kana ndiretwo nĩ arata mara na gũkũ na gũkũ ũgĩthiĩ mwena wa Ikamba kana Juja Farm kũrĩa mwĩragwo mũgĩthiĩ mũgĩtwarwo mwĩragwo nova tũtĩtwo nova nĩ tũgũkinya nĩ ndĩkũhea njenga mathi thikũ igĩrĩ hĩndĩ ĩyo mekĩrĩtwo mũthubarĩ harĩa hena Kencom mathire makĩmenyana nao makaga indo nĩ monaga kani nĩ twathiĩte mũndũ watwĩrĩtie atĩ mũgũnda Laikipia otaka kũmũte tũkinyire twĩtwo nĩ na Njuki Town rĩa mũico no tuonagio kwa Ole Kapara nĩ kwa Ole Kapara ũrorete Ruburuti rĩu rĩ nĩ twarĩ hakuhĩ anga ndiũĩ nĩ kana nĩ icio anyway rĩu rĩ no wega gũkĩgũra ng'ũndũ tondũ kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ gũkĩagĩrĩire tondũ kuu ona wĩkũragio nĩkuo gũgakorwo kũrĩte mũndũ akĩgũranĩra mũgũnda na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ akoragwo andũ marauga ona ongerere hinya biũ na nĩho tũkwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ wona andũ magĩthengia mawakiri tondũ nĩ tũaina na Waihũra tũgakĩrigwo tũgĩthiĩ kwĩ mũgũra gwĩka atĩa agũtũrĩa mbia tũhũ na he broker ĩna haha akenda arĩhe broker no itwa maandĩko monagia itwa maandĩko reke kĩbandĩ nani ndekĩba na nĩ twathiĩte thukuru tũgĩthoma Gĩthũngũ kwandĩka ngirimiti to Gĩthũngũ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo there are safety net clauses atĩ Waihũra rĩ agitĩirwo atĩa nĩ ngirimiti ĩno arĩ mwendia koguo niĩ ndehe wakiri wakwa nawe ũrehe wakiri wakwa kana tũgĩe na wakiri ũmwe in common it is a bit risky o mũndũ kena wakiri wake o mũndũ akona wakiri ngirimiti nĩ twendaga na nĩ tũthaithaga andũ mũno tondũ tĩri ũmũthĩ no ũkoragũra 800,000 Waihũra no thutha wa mĩaka 20 tĩri ũgĩtanio nĩ andũ rĩ ũgakorwo mirioni 40 nĩguo koguo rĩ it is an investment safeguard your investment rĩu nĩho ngugaga atĩrĩrĩ mũkĩgũranĩra no ũranie wakiri waku atĩrĩrĩ tondũ twagũranĩra kanyamũ gaka twĩna Waihũra nĩ Ijumaĩri rĩ ndingĩgathiĩ ũgeni kana hurũke rĩ Waihũra no ahiũrie no nĩ andũ aingĩ mũno maratunywo indo ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo joint tenancy na mũndũ ndahiũragio nĩ ahiũragio nĩ mũndũ mũroyaine Waihũra andũ arĩa magũtunyaga nĩ andũ arĩa ũgũthaga na kĩande atĩ nĩ ngeithi mũrageithania andũ arĩa mũgeithanagio ũguo mũkĩraga bara nĩ hinya mũno mũndũ ũcio ũragũtunyĩra kũ no ũyũ mwĩranaga cheers rĩ nĩ akorwo akĩmenya ũrimũ waku na ũgĩ waku harĩa ũkinyĩte rĩu rĩ ngwĩciria ndarĩkia atĩ mũndũ wothe na njokere hau rĩngĩ ũgũranĩire ng'ũndũ na mũndũ ũngĩ aguthũke kwa wakiri wake amũrie kaũndũ gaka ka joint tenancy rĩ na tenancy in common rĩ gathiaga atĩa how can I be safe thank you hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ wakiri haha nĩ kanunu wa ploti no mwene agĩkua tũtanarĩkania mũkarĩ akĩgarũra taitũ na rĩtwa rĩake njĩke atĩa na nĩ ndatũmĩra mũka nĩ gũrania mũtumia wake na mũndũ auga nĩkĩ gatũma tũmĩre kiugo mũka kĩrĩ mũndũ mũka no haha the wife nĩa transfer property na rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake nĩguo tũkũria atĩrĩrĩ we wagũrĩte rĩ nĩ harĩ na ngirimiti sale agreement okay ngũtware na mbere ũkĩgũrana gatagatĩ-inĩ gaku kwa mũhiano ũthiĩ kambuni yanyu mũnyenderie mũgũnda it is an agreement there should be a sale agreement kwĩna mũndũ ũngĩũka kweri kũgarũra taitũ kweri if there is a sale agreement ndũngĩgarũra tondũ wĩna haki ya kuga atĩrĩrĩ nĩ ngũhingithia mũgũnda ũyũ tondũ ndĩna sale agreement na ndĩna interest thĩinĩ wa mũgũnda ũcio twandĩkanĩire sale agreement ngiuga ngũgũra mbia ici na hena bank statement ĩrĩa atĩrĩ ndaneanire mbia ici koguo mũgũnda ũcio 10% koguo mũgũnda ũcio rĩ ndĩna right ya ĩyo 10% ndinĩrio gacunjĩ gakwa koguo ngomba kũria atĩrĩrĩ nĩ mwarĩ na sale agreement he handũ mwandĩkanĩire
nigetha tuhote guthii igoti-inĩ tuge atĩrĩrĩ ona mũgũnda transfer ũgatuĩka wa mũtumia rĩ wĩna interest na nĩ wagĩrĩirwo kũgaĩrwo interest yaku koguo angĩkorwo nĩ 50 by k ũtinĩrio gatĩri karĩa wagũrĩte tondũ wĩna ngirimiti na wĩna sale agreement. So rauga ngirimiti wakiri yes andũ matige kũgũranĩra brot njĩra kwa atĩrĩrĩ mũgũnda ndũkauranaga ũta mĩgate nĩ kuga atĩ ũguo ti ngwaci twacemania nawe handũ tũranyua gacai nĩ wendia ngwaci ndakwĩra tondũ nĩ ngũrũma rumĩte kanyamũ kĩroko rĩ no twenyura na ngĩrĩhe gacai kau mũgũnda ndũthiaga ũguo kũgũra mũgũnda rĩ process tondũ no twarie ũhoro wĩgiĩ succession no rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ ũragaya tondũ nacio indo ndwagũrire kũhĩtũkĩra yale yagĩrĩire mũgũnda watho ugaga mwanjagia na maandĩko mũkamba mũkarũmĩrĩra the law of contract nigetha mũkaiguanĩra kĩrĩa mũrathogora ũragothoragora na ingĩona ngirimiti nyingĩ nĩ ciugaga no nginya hakorwo na gĩtagwo meeting of minds nĩ mwaiguanĩra ndĩragũra mũgũnda wĩha nĩ ũrĩa ũhutĩtie bara kana nĩ ũrĩa ũhutĩtie rũĩ mũigana atĩa nĩ mwake warĩ wao wandĩkĩtwo ũrĩgĩstĩtwo ndagũra rĩ nĩ ũkũhe vacant possession ũkaheri ngarĩkia kũrĩha rĩ nĩ tũrahũthĩra bengi twĩ hamwe tũgathiĩ bodi rĩ kopi yaku ya kĩbandĩ na ya pini rĩ ũrathiĩ atĩa stamp duty rĩ kũrĩhwo kũ ona ndũrenda capital gains gũgũthiĩ atĩa rĩu nĩ wĩkĩte search nĩ mwakinya kwa waki na nĩkĩo ndakwĩra wandĩki ũgũri na wendia wa mĩgũnda rĩ ti kaũndũ ga kwandĩkanĩra ti kaũndũ ga kwandĩkana na karatathi ga kĩrĩa ka notebook nĩ ũndũ mũraihu nĩgetha rĩrĩa ũgakinya gwĩtia mũgũnda ta ũcio rĩ ta rĩu kaingĩ bwana Waihũra nĩ ũkoraga andũ ta acio nĩ arĩa makoragwo mena thĩna atĩ wendagĩrio mũgũnda nĩ mũtigairĩ mwĩ kĩrabu na mũtumia nĩ akararĩtie na watho nĩ ũrauga atĩrĩ ũkĩendia mũgũnda ũkorwo na spousal consent wanyita no ũmenye the Land Control Board Act nĩyo mugaga atĩrĩrĩ ũtarĩ na consent rĩ ndũngĩgarũra mũgũnda unless circumstances nĩ ironania atĩrĩrĩ nĩ mwathiĩte kũgũranĩra mũgũnda ũcio na nĩ mwarĩkanĩtie na nĩ mwaiguanĩire na hena agreement na family ĩyo yake nĩ ũĩ no mũtigaire akĩhurũka mbere ya consent. Okay. Haya. Twena mũthuri ithuĩ na kwĩna andũ maretia namba cianyu marauga ndahĩtirie mũno rĩu thĩna twakĩrĩ na njenga marakĩnja ndakĩhĩtirie atĩ nĩkĩ mũnguithagia mĩrigo o nyingĩ nĩ tũhikanĩtie okay na tũkagũra buroti na tũgaka rentals tũngĩhĩtania ũmũthĩ tũngĩgaya na indo atĩa no he kĩũria ngũria kana hena handũ mandĩkanĩire ũrĩa makũgaya kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere okay kĩũria gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo matiandĩkanĩire na hatirĩ na will ũmwe ehere egũthiĩ mawatho-inĩ ma succession intestate atĩ ũrĩa watigara eta spouse ena right ya indo icio ciothe nginya rĩrĩa akehera onake no haha kũrauga tũngĩhĩtania tondũ thikũ ici kũratuĩka atĩrĩrĩ wakiri andũ maraingĩria kĩhiko na kũgũrũ kũmwe kwĩnja yes na ũguo ũyũ nĩ arona harĩ na marũri ma mũngĩhĩtania rĩu uga atĩ tũngĩhĩtania twakĩte yes so ĩno no ĩthiĩ thĩinĩ wa divorce ĩno no ĩkorwo ĩno nĩ matrimonial property tũgĩciragia matrimonial nĩ nyũmba ya toro kĩndũ gĩothe muoete kana mũkagũra hamwe mũta mũthuri na mũtumia na nĩ mũga contribute inyuerĩ forms part of matrimonial property tondũ rĩu ũgũka uge atĩrĩrĩ ona haha ona ndehera kĩhiko-inĩ rĩ nĩ ndaikĩtie mbia ciakwa cigana ona na hena contribution ĩyo contribution ĩrĩa wekĩrire rĩ nĩyo wagĩrĩirwo kũrĩhwo ũkiuma thĩinĩ wa marriage ĩyo koguo mangĩhĩtania agũcoka thĩinĩ wa mawatho ma matrimonial property nigetha ige atĩrĩrĩ ona niĩ rĩ nĩ ndaikĩtie mbia cigana ona na ndĩna haki thĩinĩ wa property ĩyo koguo ona ingĩehera rĩ ndĩkeke ngĩehere na indo ciakwa ko nĩ iciko wagũrĩte ũkĩinũke nacio ithuĩ baba witũ akuire 2013 na tũtirĩ twathitanga gĩkuũ
muiritu umwe akirega guthaĩ na maratathi tũngĩka atĩa tondũ baba witũ ena indo no tũtiteithĩkaga? Muiritu mwakirega gwĩka atĩa guthaĩ na maratathi? Ũcio warega gũcaĩ na maratathi, mũtwaraga maratathi manyu mau mothe igoti-inĩ, akaheo fomu ĩtagwo citation. Citation iyo mũndũ ũcio agacabwo nayo, na ĩkoragwo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre kana ũrege kũnyitanĩra ũthitangĩro wa gĩkuũ kĩrĩkũ, gĩkuũ gĩkĩ. Arega arege na itũmi, etĩkĩre na itũmi, no gũtirĩ ũhoro wa kũrega. Kuma 2013 ndakĩregete ihinda iraihu? Ti kũrega aregete, ngwĩciria no gacĩra kau mataroĩ atĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũguo, tondũ ona ngwenda kũmakia rũrĩrĩ-inĩ atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo bamĩrĩ yanyu mũrĩ ciana 20 na andũ 19 nĩ maregete gũthita gĩkuũ, we ũrĩ wike, thiĩ kwa wakiri, nĩ ũgũthita gĩkuũ ũrĩ wiki. Andũ acio angĩ othe igoti nĩ rĩkũmeta na nĩ makũjumuishwo na igoti rĩmere rĩa tũgũthiĩ ũũ. Mũndũ wĩna ũregenyũki nĩ aregenyũ, no atũhe itũmi na igoti rĩheane itua rĩuga indo ikũgaywo atĩa. Okay. Ndereti, geithia mawakiri acio no mere matũhe namba ciao. Okay, noguo ngwĩka. Can you write a will when you are sick, aged or drunk? No andĩke will, no wĩgae wĩ mũrwaru, ũrĩ mũkũrũ na ũrĩ mũrĩu kana ũgĩtete gĩtarani? One, ũkĩandĩka will no mũhaka gũkorwo wĩ mũndũ of sound mind. Sound mind nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkĩandĩka nĩ ũramenya nĩkĩ ũrandĩka. Mũndũ mũrĩu intoxicated ndangĩhota gũtarania, kana tũtingiuga nĩ mũndũ wĩna capacity ya kwandĩka will. First, mũndũ mũrĩ na capacity. Eko mwacemania no ĩrĩ ya njaũ. Tondũ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, state of mind ndarĩ hamwe. Maũndũ marĩa wĩkaga wĩ mũrĩu. Akorwo nĩ kũra contest wĩtũkwo? Ĩni, tondũ mũndũ nĩ akuga atĩrĩ, ũyũ ndarĩ on the right state of mind akĩandĩka, arĩ mũrĩu biũ. Tũtingĩcemania na wakiri ũro ũguo anjĩre kĩũndũ kĩega, wandĩke will, nyandĩke wĩbange. No, grounds cia kuga will ĩyo ndĩkinyanĩire rĩ, he mũndũ ũmwe ũgoka kaiga atĩrĩrĩ, arĩ mũrĩu, intoxicated. Koguo maũndũ marĩa andĩkĩte ti maũndũ ma mũndũ wĩ sound mind. Okay? Gũkũra. Ha gũkũra hatirĩ na thĩna. At any age you can write a will. Tondũ gũthiaga atĩ mũndũ akũra rĩ, etaga andũ akauga nĩ aretanire arie egae ũkĩandĩkagwo. Andũ mangĩandĩka ũrĩa ataroiga. No. We nĩ araria and very sound. No rĩu ũrĩa tondũ ndoĩ kwandĩka rĩ, andũ mandĩke mũgarũ. Rĩu hau nĩho ugaga atĩrĩrĩ, no ririkana rĩrĩa ndĩroragia ũhoro wa independent witnesses. Caria independent witnesses, ũrĩa ũkũrora one ũyũ ũrĩa ugire rĩ, na ũrĩa wandĩkwo rĩ tiguo kwagĩrĩire, tondũ nĩ agũgũthomera nĩgetha confirm. So warĩkia kwandĩkwo, thomerwo njigue na njiguĩrwo na wĩiguĩrwo nĩ independent witnesses. Okay. Nĩgetha mahote gũsign. Koguo mũtikandĩke will mũrĩ arwaru, mũkũrĩte na akorwo mũkũre wauga independent witnesses, yes, kana ũrĩtwo. He mũndũ ũragweta in light of gĩtonga kĩmwe kĩnene kĩrega gũkua, gĩgatinda ngĩmũgweta, but the trustees makĩrek his businesses na magĩtongororoka against will yake. Nĩ njũĩ nĩwamenya ndĩraria ũhoro wao. Ĩĩ nĩ ngũmenya. No tũtigũthiga tũkĩmũgweta. Gũthiaga atĩa? Twĩrithia andũ atĩrĩrĩ, any trustee can be contested. Yeah. In fact, no mũthiĩ igoti-inĩ mũngĩona mũkui nĩ ahurũka na nĩ mũramenya trustee, they have all the intentions cia kũdeal na estate ĩyo, metongie no inyuĩ mũtigakinywo nĩ indo cia thoguo, no challenge-wo. You can even challenge its existence. Ona utakwamba nginya na kuge yondetwo bwana wa ihura ri, no challenge nginya existence uria yombirwo. No menye criteria ya form trustee nĩ kuhĩrĩirie ya maũndũ maingĩ ma kĩwatho, ona capacity ya form trust. Haikorwo wakĩrĩ mũrĩu na hena ũira warĩ intoxicated kana warĩ mũndũ of advanced age,
yukite na conditions ta dementia gute kiririkano kana wari mundu of unsound mind form trustee form trust no challenge ni andu aria watigana thutha beneficiaries. Haya, oigua andu mena maundu maingi na maundu maya muthie mwethe mawakiri manyu ona ko niguo muhe namba cia mawakiri aria ndenao. First wife, mutumia wa mbere aikua aitiga ciana, njamba igicoka thoko ikihikia mutumia ungi igicoka ni arakuire. Riu mutumia ucio aratigire aenda kuoya indo ciothe, ciana ici iroria kihoto na ndiramenya no uroria ndanathereria wega muno. Urauga atiri first wife died, left behind ciana, akihikia mutumia ungi na ciana no arakua. Riu marauga atiriri mutumia uyu wake erekeire kuoya indo ciothe twage kindu mena kihoto kiriku. Tukirora thiini wa mawatho ma succession section 29 ira turiga ni ariku magirwo kugaya thiini wa estate, ciana sina right ya kugaya thiini wa estate. Kumaanisha ciana ciothe cia first wife sina right ya kuthie go petition na maheo marua ma kugaya baba wao. Ciana cia second wife onacio sina haki ya kugaya. Kuwa haha gukorwo na unit igiri ya kugaya ati household ya mbere ya mutumia wa mbere ina ciana cigana, household ya keri ya mutumia wa keri ina ciana cigana na ina unit cigana. Kuwa magutaranirio othe ita polygamous family iria ciana cia mutumia wa mbere ni ciagirwo kugaya na ciana cia mutumia wa keri ni ciagirwo kugaya and the wife also. Now riu giki ni giakwa ti kiao yangikorwo njamba ino ndelegitimize kana kuformalize hiko ici no atumia oyaga aciara nao. Now succession iguka kwi ciana. Every child has a right to ajiria na spouse na ciana. Koguo angikorwo ha ni wariganirwo ku legitimize andu ni makurigwo mutumia waku no who is a wife no ciana sina right ya kugaya ciothe. Niguo tuikirie ri kiuria kiria mase egutinda kunjira uliza you wayosh niguo manjita uko no ria ndamarakaria makanjita muthuri mukuru atagwo mzae leo ako na mood mbaya umanjitaga ndio tambamba umanjita airetu aria mara ciara ciana na andu mena micii mena right ya kugaya indo. Well, ruha niho wiraga andu ta baimuke hani hani ate tago girls club ta mete hani oka one ungikakorwo we side chick no uge hatie na thina no mia kila mundu he haria onaga metago thuria he haria wona niho hagiriire ni sawa. Ungikanagia mwana ena haki ya kugaya section 29 no haha twarigwo we mutumia na nduri spouse na hatie handu turoka na evidence ya kuga ati ni uhikite guku wikoraga winja tondu nduri spouse na ndungiota kugaya no ciana ciaku ni cikagaya. DNA yokagerako tondu riri yaiko tonie mwene uragiceraga turakiria ingi no ndacoka tondu we niwe wina ritwa kana we wina indo kana wakiri akuithio mwana ero mwana ni wangoringa neko tara DNA hena two things na korara is this issue rira gichamba gikuire hena two things ciagirwo kurorwo nigetha tu confirm kana mwana ni mwana wa muci ucio. One, no huthire DNA, or two, mwana wothe adaptetwo kana wothe uramwita baba na nginya thiini wa family iyo ni ayukitio ta mwana wa muci ucio, whether ni biological child or not or adopted, ni mwana thiini wa succession. Nikyo tuonaga gugithio igoti-ini gukerwo ati muthuri ucio tanathikwo ni ambia heturwo kanyama ka DNA
niguo gacoka gu confirm kana nĩ athia thikũrio tondu ciana ciothe thuthuria no eke ũguo side chick no ĩtũme mũndũ ayo thikũ yes kaya andũ acio matarĩaga nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwana ati ũhoro wa atĩ wa side chick mwagĩire mwana mutino bahati mbaya well ucio nebatie guthĩnia itũra according to the law of succession a child is a child na ena haki ya o ũrĩa agĩirwo oria onoko ni yari accident yari maiga oops sorry but mwana thĩinĩ wa twathire tũkĩnyua no sawa ni irathimo cia mwana ona citi mwana wa njohi-inĩ no sawa it take a whole village kore is mwana no tondu we niwe wagwira wita gicagi kia muthenya ucio ri agete kwimenyerera niki teithĩrĩria masha ichabade mwaigua mutalea watoto teithĩrĩria na no twarie tarĩ itherũ no ti itherũ mana maũndũ very very serious mana marathiĩ na mbere ngũcie rĩu kiugo gĩkĩ kĩragwo atĩ are you responsible yes responsible nĩ kuuga atĩa nĩ kũrera na gũkorwo niwe one biological father you're responsible na kũiyũkia mwana thĩinĩ wa family ĩyo ingĩra ndigũtinda ngĩgiana nawe ndehera rehe mwana ndĩrere no nginya wĩtie custody hatirĩ na thĩna tondũ wĩna right wĩta baba ya actual na legal custody na thaa ici ona nĩ ngwĩra athuri mwĩtĩkĩre gũthiĩ magoti-inĩ tondũ the Children Act nĩ ĩcenjetie the 2022 Children Act nĩ ĩrahe mũthuri right ya gwĩtia actual na legal custody ya mwana waku Wednesday wege twĩnaye na mũthuri wanjĩtire agĩkĩnjĩra ũrĩa mũmũthĩnĩtie nĩ kũmũtwara na haha milimani yeah rĩu ngĩkĩmwĩra we mũthuri nĩ wakĩona etha wakiri no ũthiĩ ũgĩtie custody ya ũrĩa wakuga rĩu watho nĩ elaborate wĩna mĩena na nĩ ũhoro mũnene haha na mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũciarĩte na andũ tofauti ũmathitaga individual kũringana na mwana wake yes ũguo hena irathimo nyingĩ iria wĩna haki ya gwĩtia okay actual na legal custody maranjĩra thiĩ mburĩki na nĩ ndĩramateithia nĩ mũrĩmenya nĩ njũ ndĩrateithagia tuna wakiri Ishmael Goringa na ningĩ wakiri mũgũre kĩrĩthia tũgĩikare tũgĩcokerera tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria nĩ nyingĩ mũno no tũtingĩhota gũcokia ciothe nĩkĩ ĩthiũ nayo wethe wakiri mũthiĩ wethe wakiri wĩbange mwĩkeimũrĩ na kũu mũrĩ agandoba kũu mũnyuaga kũu mũkoragwo hiyo maneno iko hivyo no tũrerwo atĩ twĩthike twĩ muoyo ngwĩciria nĩguo ndĩrona tũkĩrora tũikarie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.